Tutorari uhoro wa thiku. Karibuni sana. Umuthi tuna muthuri kuma kuria county ya Laikipia. Ni minister wa hau kabere etagwo Festus Mwangi Kĩũria. Niwe mutongoria wake magia the Service Party TSP. Karibu sana. Asante. Leo umuthi ni kiumia no mwaka gwitana maritwa mothe. Ginya riria ria gubatithio. Riria kirekaniro. Riria kirekaniro. Karibu sana. Uhoro wa matuko. Timoru. Tutirigaine. Ni kahinda karaihu. Cia kwi mieri 3 riu. Ona makiria. Ona makiria riu. Ndona ni ndorete cia thogore ni iria ihora ikumbi. Na no wega ni tũngana umuthi. Tukiigwe mara makoretwo mari kuo. Na mara tukoretwo na matũra-inĩ na thĩinĩ wa bũrũri. Na ni wakemenya mwaka uyu ni uri kuriu. Ni urawerirwo utahana worige. Aria tugire ni cionanaga ikigwa no ri kiumbuka itikorwo ndugu. Nikio utwana rutire matũra-inĩ riu, turi matũra-inĩ tutire guku town. Andu ingi matiraiguika. O ithuĩ tukigeria gwetha wagĩrĩru na ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere. Otugo itigire thikũ 49 rũciũ 49 ni ithuĩ tweka kigeranio koguo ni nyumondekete haria blackboard ni twandĩkaga Karuri primary kirutaga ciatigara 49 na tugithite wega thikũ icio 49 reke nyambe gucokia thutha hanini rĩrĩa twĩrĩgaine haha thĩinĩ wa ndereti ya Kĩrĩrĩmbĩ hĩndĩ ĩyo watwĩraga nĩ ũrathima ũrĩa ũrenda gwĩka gĩtĩkĩrĩa ũrenda gũcaria hĩndĩ ĩyo nĩ kũragwo nĩ ũgũtuĩka running mate kana ndũgũtuĩka na maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ watuire itua ũrenda gũcaria gĩtĩ kĩrĩkũ nĩ ndatuire itua na mũndũ aroraga thabarĩ ĩrĩa arenda gũthiĩ kana thabarĩ ĩrĩa arenda gũthiĩ nĩ thabarĩ ya kuma haha gũkinya Mombasa kana arenda gũthiĩ na ndege kana arenda gũthiĩ na meri kana ũgathiĩ na ngari na itua rĩakwa ndatuire gũcoka gĩtĩ kĩa MP wa Laikipia East na gĩkirehe ngahĩha nyingĩ mũno nĩ ũngĩathiĩ kĩa governor nĩkĩo kĩnene nĩ ũngĩathiĩ kia senator nikio giti kinene wanu ngiratukire deputy na matuma cio mothe no nginya tungiatuire tondu ko ndenda gutuika guconsider andu amwe marenda gutuika deputy wa Dr. Ruto kwa very clear no nginya ukorwo kiama-inĩ kia UDA koguo Moses Kuria Kavogo nani na aria angi turi murengo cio mundu wothe ni oyi gakioha ni koira kareina na koguo korwo ni ukwenda gukorwo wi interview icio ri no nginya ngithie UDA ko itua rĩa mbere tugitua tutigũkorwo twi thĩinĩ wa kuhuranira gutuika deputy tugitugo twi ciama-inĩ itua rĩu rĩngĩ nĩ kana ni ukwenda guikara ukampenire o presidential candidate waku kana ni ukwenda gwetha gĩtĩ koguo ni ndatuire gucoka gĩtĩ kiu andu monaga gĩkĩnini no ningĩ gacuri ri Mwai wa Kibaki na mwathani amũige handũ hega ri to ni aturutira wĩra mwega mũno makiria ri ari vice president wa Moi afutwo wĩra ri acokirio thaya agithia gĩtĩ kĩa MP wo thaya na gĩthondeka kĩama kĩa Democratic Party agithurwo na ajumbe 23 agithie bunge mundu woragio ciuria ri akĩanjia kũria ciuria agĩikara o hau akĩritirio ho agĩcoka rĩngĩ agĩthurwo rĩa kerĩ agĩthurwo na MP yake 39 ayoka agĩtuĩka mũnene wa opposition agĩcoka rĩngĩ bunge ũyũ rĩa gatatũ agĩtuĩka president of the Republic of Kenya to nĩ amenyete agĩkorwo nĩ kwenda kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ nĩ harĩa hena waganu mũiganĩru ningĩ ona gũcoka gĩtĩ kĩa MP rĩ ti kuga ndũngĩtuĩka minister wa thirikari o ĩrĩa othe gĩkorwo rĩho Late Kaiseri ari MP wa Kajiado Central agĩtwo nĩ Uhuru na agĩtuĩka minister wa interior ona Charles Keterri ari senator wa Kirisho na nĩ atuĩkire minister koguo rĩ tutirĩ limited na kĩndũ gĩothe Mheshimiwa Kĩũria nĩ gĩkĩ kuri aria marauga nĩ gĩtĩ kĩnini wacokire ino kuma minister mundu wendekithagio gutuĩka running mate coke gĩtĩ kĩa MP ni full circle megana gĩthũngũ full circle o harĩa wanjĩrĩirie noho wacoka ni mathabu ma mbere kana mathutha mathabu macio nĩ ma mbere mũno in the county Laikipia county is one of the small counties thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na assume na ni county nene mũno already mundu athiaga rũgano rũthomagwo na rũrĩa rũngĩ turarĩ na governor ingĩ mũno mararĩkia tamu ciao governor acio rĩ nĩ ũndũ ũkorwo marĩ thĩinĩ wa county rĩ nĩ mahota gũtheremia ciaca ciao cia bũrũri ni the party leader wa TSP
na ikorwo ni kwenda gwikara na andu akwa na thereme ngorongio na MC akwa kuria mari Mombasa aria mari Rwanda Lodwa aria mari Busia ikorwo ndina kiama ndirenda gukorwo ndina kahinda ga guthii kuona andu acio ri na mubango wakwa ni ati ndirenda gukorwo na kiama kinene thiini wa Kenya ri miaka ingi 5-10 iroka ri no nginya njikare haria ngota kurithia mburi ciakwa na koguo rugano rwa ukorwo ndi thiini wa governor ri mi rugano rwa kunjiga county-ini na nĩ wĩra mwega mũno tũngĩruta county no ningĩ tukariganĩrwo na nĩ wĩra mwega mũno tũngĩruta county no ningĩ tukariganĩrwo maũndũ marĩa manene rĩ 85% ya thirikari ĩoparĩtagĩra Nairobi ndĩoparĩtagĩra county nĩkĩo ronire arĩa mararĩ ma governor rĩ nĩ mararemirwo nĩ gũkorwo makĩyaka mathiĩ gĩkĩrũka kĩu kĩngĩ koguo ũgĩkorwo siasa yakwa ndĩrenda kũrĩkĩria gĩtĩ kĩa governor rĩ then hau nĩyo ingĩracokire gwetha gĩtĩ kana senator no ikorwo ndina kioneki ya ukorwo ni ndirenda kurora bururi ura wikaire ni ndirenda rucio kwaria uhoro wa Kiambu njarie uhoro wa Meru njarie uhoro wa Mombasa na kuria kungi umuthi ri tondu thirikari ni guka ri thirikari ri guka gwathana ri ti ya Mugikuyu kana Mwembu kana Mumiru ni ituika rina mwanya muno na ituika rira ringi ituika ria Kibaki ri ria neagwo Uhuru giti rita riri ri turathie kunengera Ruto na to niciaraga urumwe na ikairie ri no ithie nginya na Raila umwe wao no acinde magigacida ri rucio mageithanie ri to no mageithanio ringi ri na ithu turi o haria mwihirito ri rucio rwitu rugacirirwo no the Kenya Bego example njega kure rekipi ithu ri kwirite o kaingi ni ithu turonaga rukiuma njora turahurirwo mieri iri na nuthu turathama nginya riu andu matire macoka migunda yao 40% mari haria Oromoran maikaireho na turahurirwo twina thirikari ya Mugikuyu hiko ciothe twathiweka campaign ya tuthia gweka ri kuri campaign ya ciikagwo muthenya ndeje ciikagwo tuko na ngoretwo ndiho wega muno makiria tondu mundu ikarire ihiga ri no menyaga mayo na mareka atia maracira muthenya ri no twari horo ora twendanite muno makiria ono hora twendete andu ya nyumba ona niega muno makiria no utukuri ria mathie kuria Kajiado ri ni mekora Narok ri maraire kutuko oeri utukuri ria mekora Mombasa ri ciro wa migundira ikora Mombasa ri ni ya mana wa indo citu ri ona reri cithiete ona kura kungire ciro ro ciragwo muthenya ri tigo ciragwo tuko na tungirora hara turathie kahinda-ini gaka ri no ngia twikae tukiuragia ithui nyumba ri rucio kugikahingicana ri rucio ndurundu muguthiirwo-ini no ria kerwo ri kungigathie gukinye handu ni hacoka o haria gatukahitakaga tondu twaneire muyu wiathi tukiwa ni gatukarahituka miaka 3 ya mbere githira ri agitwota tango miaka 5 igithira ri mathina maitu makianjiriria kahua gagithira macani magithira barabara ciari njega igithira iria rigithira andu a Mount Kenya tugikira iraka tugikinya handu twaragia na meho tukimira na kigokora umuthi uri niki kingigiria rucio rukie riwa rikie ritwerekeire kungigathi uguo ri twina andu itu matigara nyumba mundu ngihanda itimo auge ngwari na mugambo wakwa na njiguike thino ngima tondu hau no hagikinya atiriri ni rucio ri ndikiama gia TSP ri ndi mujibu wa TSP ndi bunge ri gutire mundu ngigiria kuguria ngwenda tondu ngijita unjira ni ukunyigata kiama giaku ndunginyigata na kachuri ni wariganirwo ati watho ni urokiri uranyitio wega muno makiria na tiranyitio uhoro wa political parties anani akia mari rucio no makuingate kiama-ini ti ura kurari mbere-ini ni undu oguo twagia na Jubilee ni ri matho mathi makinyitagio kahora na kia muico ni uronire uri thiini wa Jubilee ukafutwo wira wiko thiini turonire Kindiki akiinuka turona Icung'wa akiinuka turona Kĩũria akiinuka andu marainuka hau tugithakaga andu makiuga cia maitire na hinya cia mara ikinyite riu ri no akinya handu haria hari hao kikio mayo kamitire yakoragwo ya Moi cira ku kaiyero metha-ini tha 4 cia rucini wega curi no atugia muno ugu kiama-ini giki tha 4 gikinya ri disciplinary committee hwaini uinuke twikoro ithuothe twihurireirie thiini wa ciama imwe ri ici turakiuga ni cio nene muno makiria ri rucio uthio negene uge iria ritu ni rirathira beiti njega rucio uthio negene uge bebe ikigurwo ona ithui mucere witu ugurwo kana ndegu citu igurwo wambie kuoneka we ni urathie kwari ni uringirira ndito muno makiria ri uritagwo rucini
ugacamono kero horo cio utigane naguo tutikwenda mundu ina muhaikia maini giki kana wone ngambute wako ri parliament ri oguo ronire akoicia mani wa ngirigaca rucio kabutwo ugaikara utari wira thini wa bunge yo kugu hena bata muno tuyuria atiriri ithuite nyumba ri ni atia gugaikara miaka iri ngiroka. Right. Tutanaingira hau tono ni gukurikarikia hau twathia ngari ndaigoga kwina andu mana cagurwo bunge makarizaini andu ala ikipia matigocoka mage urenda gutwikithia githurano ucokie by elections nindire uguo ndauga atiriri tigiti kinini gitirimitete yani tukuga atiriri ndikitwika any other person. Okay. Uguo ri ndauga ti ati ni ndoire giti kinini tondu na mahe ala maheago ministers ri maheago matari na giti no anyita ndeto yo na maheago mera mange manene thirikari-ini ri no maheago matari na giti na giti kia bunge ni gikinyaga andu kuyuria atiriri kuri andu utongoria ukinyaga tigiti kia bunge utongoria ukiyuria atiriri nikindire utongoria-ini ashuri ona riu ndi umwe wale mena parties mundu aria nini mundu munini muno wina kiama ndia mangithe no gwicia ni na Moses na kahinda karaji kare utongoria-ini ri thurito miaka 15 irumanirire gacoka gathondeka kiama tugathondeka kiama kia GNU na gakorwo na governor Nyeri na MCA 60 county ciothe ugakora ndina ta kuria Tharaka-Nithi ndari na 4 Miru ndari na 7 ugakora twi na andu kundu guothe nginya Kajiado Oroitoktok MCA ari wake magiki Kajiado Central MCA wao ari wake makia GNU koguo ri nituonete warara muno makiria no kiyuria atiriri niki kingi urenda siasa-ini siasa iria tukinyete handu haha ri no nginya tukurugurira andu magitigara magirugamirira nyumba. Okay. Mauge siasa to cia Laikipia ni siasa cia itu cia Mount Kenya na cia national koguo ingicoka Laikipia muthiri ngorofi ni ndera gutuka governor mwega ri no nginya ingire mu ni wika siasa cia national to na ndu gikota wika national politics no korwo wikura county na menye wira county ni wa o muthenya ni maira rathi gutwa muthenya kwina ma county government marathi kurutwa iro vina kura kungi koguo gukorwo na time njega ya kuhota gwaka kiama time njega ya kumenya ndi bunge iria ria githunguri ndigikotiriega na mujumbe wa githunguri ndararia ni ngwaria uti mundu ngigiria rucio oromonania andu mangihurwo ningauga andu matikahurwo rucio andu aitu meramu magikainainio ningauga andu aitu ni marainainio na nyingire ndege na kamiti icio ciothe ningauga kumubrace andu aitu reke ngurie kiuria giki Mheshimiwa Kĩũnjũri waikia maitho tondu wanakorwo tetine ri wanacagurwo bunge maita matatu kirumaniririo bunge no ira tamu ya kirathi guthira ni maragi meta sinedai ni maraithira mucini getha mebange uhoro wa githurano waikia maitho na hau kabere urona bunge ya 13 ihana atia ino guka igukorera njuru kuri no rariho naki wa mbere no rariho ri ndirari na hinyo na hanini hari bunge iria cianakorwo thiini wa Kenya ino niyo bunge iria itarari na hinya ona hanini haria mujumbe araikaraga aurirwo tabura kurerwo ati gutiri ungira ugire kaundu auge ngwe tondu aiga ngwe maundu make ni mathuka ino ni bunge na werari ona riria kurathukire muno kurakorwo kwina andu Uhuru na andu Ruto na andu Raila na aria angi othe o kuri ori ukinyete ikara wi mwena uyu ugakorwo we loyalty yaku ungiuga wi kwa uda woneke torakararia mwena ucio rucio gitinoaga kura kwa Jubilee nakuo uihinyetwo ndungiaria tondu waria ningi wira ni wathira kumalikarire naye ho muno makiria kuri hindi atwari bunge yake ngetaga bunge no rugari ukaria kuma ngoro yaku thiini taithi twathie kuri ndathire bunge na miaka 27 ona ndiari na nderu twathire hindi twahuranaga na thirikari ya Moi hindi ni wakoraga gatavaki andu mariaga magi makiumaga na thutha ni ururu muingi na nyanja na ari angi na sifuna andu mari kuri iyo ni ciaca iria ndakorire amuite na ari angi riu ni ndi muruto andu acio othe ku thiini na andu angi mari kure Kibaki nao ma debate njega andu mari na freedom twarikia ri tuyuka Kibaki agishinda Kibaki agituhe freedom na waragania wenda kunywa chai hindi ya mbere twathie bunge ndugenyure chai na mundu wa kanu tondu mundu wa kanu angionirwo kinywa chai nawe ni gwikuirwo ni akuinwo inuka ni inuka mucii mwei wa Kibaki okari na ringi mwathania muige handu hega ri mwei wa Kibaki okari agituhe wiyathi ugi uri ukwenda either wi thirikari-ini kana nduri thirikari-ini tugikara twitinguritie tukiruta wira wega tugikorwo ndu wendani witu ri Kibaki angiatharikiirwo ri ona ndatwiraga
nithi twanyitanagira tugatharikira opposition na opposition tungiametharikire na njira njuru tukirwo acha andu acio mena haki yao tugikana na freedom miaka 10 yega makiria koguo ni ngoretwo ndi bunge ikarite ina freedom mujumbe ukure debate yake ikaiguika wega na gutari mundu no mora kweria niki ugiri oguo Mwangi wa Kĩũria koguo bunge no rari hori ona eno amiona raikara maraikarire maigurirwo kunjurire biyo makiria ino egiroka ri ndirona ina maundu meri bunge no egiroka andu aitu uria tuthite nao na tumariirie matiguthura mujumbe ni undu wa kiama gutire mundu guthurwo ni undu wa kunyitira kagoti ka mundu uri ungi maguthurwo mathie bunge yo kuma ciana tofauti na andu mena urugari wa kuruta wira gutari mundu marona na thutha na nikio ndirauga andu aitu magirota rita riri especially nyumba tondu ithuĩ gutire mundu itu hara rugongo ri ithuĩ mwario witu ri ni gukorwo na bata muno makiria tungithie ni ati ciama ni gukorwo na andu TSP no ikugia jumbe ayo take it to the bank no tugukorwo na jumbe itu thina wa bunge ciama ici ingi ciothe ri no igukorwo na mundu urigwa kiu kieneri atatu o uguo na ni wega ona ngicungiririe kuikoranire ngano na thawani ile ko cieke atia tondu kia muicho mugambo itu thina wa bunge yo ri ni undu wa ukorwo tukimenya no tuhinyiririo ri na ndu wa ukorwo twina mani turamenya kira twenda guthi kurwirira ri bunge no nikagia no rugari no bunge no ingigathie korwo ni twetikiria ithie uri no ajubiri irahanaga twetikirie UDA ingire na majority kana twetikirie Azimio ODM ingire na majority tungiacoka hara turari ringi tuine tuciangetio kuigana biro lina gicuni ndigo ingana muvira na ndikaigeria irima alright no riwe yathira tugukorwo naguo ri ni ati Kĩũria ona tungithurwo turiri kana turi atatu turianagirira tukahaicha miti iguru tukauga maundu maitu makahwa ti mega tukauga barabara citu ti njega tukauga machani maitu matiroka wega na guti mundu wituria Kĩũria na ingikorwo for example the ministry ingikorwo the minister wina thigari ciake kugo ni tukuheana gitio Bruno Mucio ni aramenya ni akubateire thina wa bunge wa muico na hawandike handu gutire kiama kimwe ona iri cirete yatia kiama gigukinyia makiria majumbe igana rimwe kirigike icio rugukorwo ni rugano na gutire mundu takabatara ajumbe kuma 70 nginya 80 tondu ngiye nginya ni gwathane bunge comfortable ri 349 half 174.5 kugura batara 75 ndugiathana na 75 no nginya ngiethere rangi 20 ni gukorwo na comfortable lead ko turauga ona ngigeigana 10 no ukabatara 80 wage igana ni ukabatara 90 kana 200 kugu mweri 10 ri automatic turairwo ri gacuri ri ni tukabatarikana nirio ukamenya we ati njongi ni ikunyagwo na mikeve ni mingi gukira ikombe tondu thirikari no igakorwo turi hau kinyiroro hau mweshimwa tondu Kĩũria kiria kinene muno kirarehe ngucanio na nigukuria twacokari ni Kĩũria gia thuti na ndiraigua andu makiuga twikire brokeni angi makaiga thuti ni njega twacokari amwe aria ndiraigua makinegana muno uhoro wa thuti iyo ni Festus twacoka ni ngumuria niki kiramuthumbura na thuti Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruhane ho dining area ya kwere mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite nuona wandro kuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0704 300 300 Craven Estate crave for quality. Nonete prachi niki kare ki gana macio ni umuonete kana sha tajira niki kiratuma wewe prachi kindu kigwitwo bombo koni ikoro enjega tari undarua ndeiga o baria akoni kamboni ndirendia kamboni ikira go bau na ngari breathe fit akuthaitha uma guku niko igwa taraigwa ume guku tumia saria reke gwere ni ukorwo ni mundu wa bata. Every day over 15 million members are transforming